Haria andu 15 aria ngwataniro ya NASA endekithĩtie nĩ mũrũ wa nyina na Raila Odinga Oburu Oginga na mũrũ wa Kalonzo Musyoka Kennedy Musyoka. Eria ya aria mwe aria kwa mũroko gwacũngĩrĩirie ndũgamo nene ya kĩũteti. Ũgĩarĩ no magaya mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwataniro ya NASA harĩ andu 12 aria mendekithĩtio nĩ ngwataniro ya NASA. Ngwataniro ya NASA ĩna mĩeke 4 harĩ kenda ya bũrũri wa Kenya. We have received your papers. Kiama kĩa Jubilee na kĩo gĩkinyĩtie marĩtwa ma memba 15 aria kĩrendekithia gũtungata mbunge-inĩ ĩyo. Amwe nao na aria mahĩtũkĩtio nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩkwamũkagĩra marĩtwa ma aria matũmĩte mahoya mao harĩ mũmbunge wa tene wa Kamũkũnji na mũmbunge wa tene wa Nyandarua Wanjiru muhia. Angĩ nĩ Charles Nyachae ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkinyanĩria wa gatiba CIC. I'm from Nyeri County. Okay. Thank you. Welcome, Wangui. In my papers, I hold a master's degree in business administration and all the others that are attached. Aria mahĩtũkĩtio rĩu magĩtanya gũkinya mbere ya kamĩtĩ ya hamwe ya mbunge gũthũrimwo. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri merĩ marĩa matakinyĩtie marĩtwa ma memba ao mbunge-inĩ ya EALA. Ngĩribotera Inoro TV rĩtũrako na Macharia wa Gacuru.